Aikari yao Kalou maumirite kwao ingi mikiraini ya barabara kwĩrorera matinga makimamura nyumba nene cia ngorova na ingi nini niguo gutema njira ya gucokereria kwa reri iria ithiite nginya Nyahururu. Kambuni ya ukui wa reri bururini ikoretwo igitabania umamori wa manyumba na miako migunda-ini yayo miena itiganite ya bururi kuria kuri na tabarira ya gucokereria ukui wa reri ya tene. Hawa ni watu leo katika what we have taken an oath, hakuna mtu amekuja kuwalinda. Tumelala hapa tukitezeka katika baridi tukija umamori wa manyumba taunine ya Kalou ugwitikitie onjoria makinyite ngiri ithatũ ni magutigwo matari na gwa kwenderia kana gwa kuhurira biacara ciao. Umamori uyo wambiriirie thutha wa ene nyumba ici kuheo nutithi thikũ igĩrĩ hĩtũku makĩũrio meherie mĩako yao nĩguo kũheana njĩra ya gũcokereria reri ĩrĩa yumĩte girigiri gũthiĩ nginya Nyahururu. Aikari maugĩte thutha wa umamori uyo tauni ya Kalou nĩ ĩgũtigwo thutha mũno amu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩramomorwo nĩkĩo kĩnyitĩrĩire wonjoria mũnene wa tauni ĩno ya Kalou. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.